Mwenda zake Sam Kinuthia pale rwimbo rwitagwo reke hituke na mundu. Yes. Kwenda kuma ri ikume aja gukauke. Yes, tondu nyina ni amuguthite na ndarama nyina wa muiritu na baba onake akimutha na Bible. Yeah. Yes. Wigaga kairetu kau ni kamuigite parking for the longest. And it can happen, by the way. Yes. Yeah, it can happen. No. Muturire uyu niguo koragwo wikaire maundu mothe matithiaga straight kuri andu othe. Yes sir. Ginya hiko-ini utuika ati ni wahikia mundu kwi andu magereire kundu kunene muno maigatuika ati ni matuika ati ni maikarania na mundu uriku na mundu ucio ringi na ringi ugakora kwina kindu gitagwo resistance especially na kuria icagi-ini tita guku tondu ta riu ri kwari horo wa mabiu ri korwo wi kuria kwanyu gwitagwo atia kiranga ri korwo wi kiranga ri ni kungioneka na gukamenyeka gitoero ri ni endete muiritu fulani na hindi iyo ringi andu anyu na ni megukiaria ni ukuigua ringi ugitwo rege ni mama guo kana whoever ukaigua kwira Joeli ngugaga atiriri njira mama muiritu ucio mucokete kuonwo nake ri ndeto yo tutikumienda niki ningi mama tondu mucio cio ri ni mahurite guka guo na guka guo amugo aguka kitiga kirumi utikana gora no kundu kuri utikana gora no kundu ku na ngimwendete riu ri ni kyo ndagwita nigetha uhoro ucio wambe utigane naguo bururi uyu ni munene umaumira no ikeritho handu hangi weheria ha riu mama weheria ritho hau riu mama na neguo muiritu ucio ndona ndirabangite nginya gugikwira tuthie ukauge ko ndenda kumuikia riu na nituithanitie thie mbirira-ini ya guka guo kamuria tigira kirumi riki na kore icagi-ini wanyita so ringi ugakora kwina resistance ya muthemba tori ya maundu ta macio guku Nairobi ri tari ukuruta muhiki haha umutware kwanyu gicagi wire mamu wanyu atiriri mam uyu ri uyu wetagwo Joyce wanyita etagwo Joyce Wambui Wanjiko no kimwire ni wonete ni muiritu mwega nake akurie ni wako mwire ni wa Nyandarua koguo ri hage kiundu kiu kinene kia resistance iyo na ni ugwikora ati no kuyana mugwika atia no kwana mukwayana na mwambie mucie na wambiririe kuria mathina tandu ari ange na kuria gicagi-ini ri ni uroretwo na ni uronwo ona kwi andu ona mangikwira no riigua nginya ukirwo ni arata ona ndi ugutarirwo kerwo atiriri gitoro ni wamenya ngaro yokoragwo nayo yaturaga na Kimani Muici maturaga nake akinjira ndari akona mundu reke tukuheage uhoro ndangikwira uhoro wa matondu family yao me maheni